kihage kirete ki itũũra-inĩ rĩa Kikunga kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 71 gũtharĩkĩrwo na kuragwo nĩ njogu iria kũgeragia kũingata kuma mũgũnda-inĩ gwake. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Marmanet Simon Kanyuto, gĩkundi kĩmwe kĩa njogu kuma mũtitũ-inĩ wa Rimuruti kĩhithũkĩire mũgũnda kwa mzee Richard Kenyua mathaa-inĩ ma kĩroko na gũthũkangia irio ciake. Rĩu nĩ njũru gũkĩra mbere. Hena njogu iraruga rugiri rucu. Hena njogu iroka igatua. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, rugiri rũrũ rĩ, karĩ rwa mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo tũrĩo solution itũ ya kũnina thĩna wa njogu ũrĩa ũtũrĩte ũtũgiĩte. Nĩkĩ hakinene? Kũrerĩkana atĩ gĩko gĩkĩ kĩhanĩkire hĩndĩ ĩrĩa Kenyua gũthiĩte kũingata njogu ici, kũrĩa atharĩkĩirwo nĩ ĩmwe ya njogu ĩrĩa ĩgũtigĩtwo na thutha. Ndĩna marakara maingĩ kaba. Hũra jo mũcare wa thumu. Njane gongo ngendie. Ndĩrĩhe. Taru ciana rĩ ngũcokia thukuru na kĩ nĩ njoni mũndũ mũgĩ ona Uhuru mwene acire nĩ njĩrwo nĩ thirikari nĩ Januari twerekera nĩ ndutete wĩra ngathithina ngarenga ngathithino nĩgetha mwana wakwa acoke thukuru nĩ njoni ndamũcokia thukuru na kĩ. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ aikari a itũũra rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumana na tharĩkĩra iria maratũngio nĩ irumia thĩ ici na mũno makĩria matũũra-inĩ ma Gatũndia, Oljabet na Sarama, na makauga atĩ rũgiri rwa thitima rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kũgirĩrĩria nyamũ ici gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ rũrateithĩrĩria gũkũ magĩũkĩrĩra maabitha a KWS nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ wao. Tũtigĩre bũrũri ũngĩ twĩrĩgĩrĩire tũgũthiĩ, tũtirĩ kũngĩ twĩrĩgĩrĩire gũthamĩra tume gũkũ, tũgwĩka atĩa? No tũteithirio rĩu nĩ thirikari. Aikari aya kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Ngure Macharia nĩ maugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrĩ handũ arĩa moragwo kana magurario nĩ nyamũ ici ona thengia ya watho kũgathĩkwo mwaka-inĩ wa 2014. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.